matige kuvura thuri tondu it is in public domain ate athuri ni marasafa from domestic violence kuma kuri atumia mao kuma kuri ciana ciao. Ritukoria micie ya Kristiano gutire mundu ono mwagiro ni kuvurwo ni uria ungi, muthuri ndakavurwo ni mutumia na mutumia nake ndakavurwo ni muthuri, na tuthomithie ciana gutia aciari nigetha iture matuko maingi micie ikare na thayu tondu nigo kwagiriire. Ritukuria aria mamura umuthi muthie mutigirire micie kwanyu gutina domestic violence, na toguo ona andu mawira matikavurwo ni amandiki tondu na mundu wa wira wa muvura MAD kana house boy iyo nayo no domestic violence. Arabone mathina me mucie tondu thirikari ya minire mbeca muthuri athia tare kindu mutumia akamuria we naki tondu na binya akaringithwo ni mutumia ke tukite kwaria na thuri tumira tugwika no ti mbara tutigwa na mbara micie thi wega timu wathe wega na banini tondu guti mbeca turi county ni cianengerwo mbeca ni national government na matire nginya kindu. Betu ciothe rĩrĩa ndĩrathomithia nĩ njugaga we can make a little heaven down here, na na mĩciĩ itũ twĩna thayũ ithuothe nĩ tũgũkena. Ndĩrauga ndoya kanya gaka nĩgetha congratulate arĩa othe maingĩra kama